Nĩkoragwo na ruo ma. I know. Ndikomaga ruo rũcio. Okay, oh yeah. Ndarorire depression. Oh yeah. Unaona makijuga chana irathi. Mwana ũcio ndaria nake Tuesday. Thursday ngĩhũrĩrwo thimũ. Nĩguo. Ngĩrwo mwana nĩ pass. What? Akija mwana tukorire akuĩte. Uradio kauga atĩ. Twakora mwana akuĩte na mwana ũcio rĩ twaria nake na ndarĩ handũ na mwana ũcio twaririe nake na hati handũ werũ nĩ akomete thibitarĩ. Ai baba gĩtoma oika. Oi. Oi, pole mami. Toda kwa guys. Ndari nada ni oraga ucio ngi na no araherithia aya nduka ndendaga makwere othe ngai oi magai Jehova akijaribu ni ukumenya ndui tunyitanete ithuothe na ni ugwitiga tukwangamica nginya uigwe riu niki marakuria ndioi ma na ndire ndamoria ni ndire ndamera hei nginya gikondoro ndatumwo oke nimetumwa ajali na Kithweri nimetumwa kuja ufufue ile takataka yako kwa shamba yetu ukitaka kukula ukitaka kupeleka mahali utapeleka ngimulia what Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ningwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ningwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti taku twana ko ni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 magana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no nani ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimira kwa ofici ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI go create video cio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke gwire maundu mathiite magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarina ya muthenya wa umuthi na ho ninyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga timurugamo wa Simon K na timurugamo wa platform ino karibuni sana munyita ugeni erorito karibuni sana maritwa makwa njitagwo Simon K na muthenya wa umuthi ni ndoka haha ndina mugeni wa Njerera na ningwenda tugeithie na tuigue maritwa make ena rugano ndirahutirio ndiraigwa rwirwa kiha muno ndiruga ningumheka mweke na maundu maria kwaria njuge ti murugamo wakwa ni murugamo wake so mwikaribu sana tugeithio ni mugeni witu tucoke tuthie na mbere karibu sana asante kwa maritwa makwa njitagwo Eunice Njoki nimezaliwa Moro Naikuru na Moro kundu gwitagwo Moro
na baba na mami niguo twi ciana 12 okay ni ndi wa kenda ngathoma gikinya class 8 okay ndiendereire ngihika kuria ndahikire ni ndakurire mami ndari ku yani mutumia ni apasite haha gukura wakura atia na njira iriko yani na wakura wega kana wagikura ndakura ndi mwana mwega so ndahika wahika wigana ate immediately warikia class 8 ndakinya class 8 ni ndahikire okay ndathire kosa ngithii wira gicoka ndathire wira ni ndacabire muno so gicamania na muthuri wathire wira ku guku na Ikuru ndariria wega ndathire wira na Ikuru wira wa nyumba okay so ni ndahacurire muno kwacura muno ri hau niho ndonire ngiona muthuri okay ndona muthuri ri mutumia wake ni apasite ana ciana 3 mwana wa class 1 na 2 na 4 okay ile twere na kamwana kamwe so ni ndathire na ikija gutiri na thina na ngikihika okay ndahika ni athire nginya muci na akimenyithia aciari akwa ni ahikia niguo tukiendelea ugo mwaka wa mbere mwaka wa kere maisha makihana yani mari tuhire tondu nona kuria ciana itari ciaku ti undu wa raithi afu mwana kiyo ari kihinga ndago kwao na mamu ari hau so ni ndageragira maundu maritu muno no ngiumiriria muno ni ndarerire ciana icio almost kwa mwana wa 4 ni agikinya form 1 rĩrĩa akinyire form 1 ri na ningi kondagia ciakwa 3 rĩrĩa akinyire form 1 ri ngigia ruga kakahinga ndagakwa ri maisha ni marituhire muno ni ndacabire muno kundu ndarimaga ni ndingĩendire kĩndũ gĩakwa ndarĩma ndingĩekĩrire nguo njega kana kũrĩa wega ni mũciari ũcio wa muthuri wakwa to nikiekaga yani ni ndarimaga ndakombora migunda kuu na aria mekunjondorera ni moyo uguo ndakombora migunda ri ni ndarimaga muthuri wakwa ari mwarimu so athiaga warimu-ine so ni ndatinda mugunda ngirima no riria ndagetha mbembe ici ri ni ciaona nyina ni mangĩrire mahinda maritu muno rĩrĩa ndagĩire last born wakwa tondu mire kuu kana kau kena mĩeri 2 ndagĩa ri ni ndagĩire na njĩra ya thĩna ya yani ndathĩnĩkire ngĩgĩa mwana ũcio rĩrĩa ndathĩnĩkire ri ngiinũka na mwana ũcio ndagĩtarĩ akĩnyandĩkĩra yani ndiarĩ na hinya ni ndaurire muno so ngĩrwo mwana ũcio ndikambe yani ndikonerio ndikakinye njiko-inĩ na rĩrĩa ndathire ngikinya muciĩ ri muciari ucio yani matie yani ngianjia guteceka ndina thikũ 2 ndirarugĩrwo ndirekwo atia so ngikinya wiki ngianjia kwĩrugira ngathi kwĩmathĩra waru ciakwa ngikinya mĩeri 2 mwana na mĩeri 2 ri ngiona ni ndirastrago muno hau niho ndonire maisha ni maritu muno mbembe ciakwa ni ciroyo gũmbe cigathi cikaendio na ndikarie okay rĩrĩa mwana ũcio akinyire form 1 rĩu mũirĩtu hau niho rĩu makiona ciana ni ciaigana ni ndekirwo yani ndagereire maundu mari maruo muno ngirwara answers ngiko yani ngiteseka muno ngiona hatire bata reke tu nyumagare ni ndaumagarire gicoka muci kana gako kena mĩeri 2 aya ngimari 2 na 1 tunene akakena mĩeri 2 rĩrĩa ndonire hatire kundu ri kuria ndirarima ndirona naki ndingĩgũra karatu kega ndingĩoha njuĩrĩ tondu mekũgetha ciothe mendie na mũriũ na ndubati kwaria tondu mutumia ũcio anjĩra mũndũ mũka kũu ndaragia wa kũhika so ndarĩma ni ciaona na mũriũ wake makakĩendia rĩu mũriũ ona mandia nĩo megũthi gũbanga ũrĩa megwĩka atia okay na mbia so ni ndaumire rĩrĩa ndoni ndahinyĩrĩka ndirĩ ũndũ ndĩrona ni ndacokire muciĩ gwitũ Moro ndacoka Moro rĩu ngĩcoka kwĩ mamu witũ toria gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthi rĩu hĩndĩ ĩyo mũikarania na mũthuri ta ihinda rĩigana atĩa ni twaikaranire almost mĩaka 7 okay na we mũthuri hena njĩra ĩngĩ hihi arakũherithia nayo kana ũndũ ũrĩa warĩ ho no rĩu mũthuri ũyũ rĩ ni ndingĩaria ũru wake muno tondu rĩu ũndũ wothe rĩ nĩ kwĩrweragwo nĩ nyina okay ũndũ wothe ĩko so ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩaregire rĩrĩa ndonire nĩ kwarema kĩhiko rĩ na ndona biũ alafu ndiramwĩra atĩ tũtikiume kambĩ tondu thĩna nĩ mamu wanyu nake akamwĩra wona mauma nĩ ngũgũtigĩra kĩrumi wona wandiga mamu wao rĩu akamwĩra ũguo tondu nona harĩ kĩhinga ndakũu so ni rĩrĩa ndonire nĩ kwarema rĩ nĩguo ndoire magũrũ ngĩcoka muciĩ ndacona hĩndĩ ĩyo nĩ ndatiga nĩ ndeyaka nĩ twagũra tũbũri nĩ tweka atĩa
ngiona ni kware magicoka muci ndacoka muci kuma muituri mami turi wakenje tu tono kana ciana ri akage kena mieri iri uyu ungi nake ena yani one na two so twari twana tunini ndire na bia ndire na atia ri mami to akenjira atirire ni ndingihota gukorera ciana ndingihota gukorera na ngore mamu witu baba witu ni akuite riu no mami tu akwa riu ugithoma kana haha wahika ndahika ri ndagia ciana ici ciakwa igiri ri no akuire 2015 riu ri mami tu akenjira ndangihota so akenjira na aria mamuteithagia ri ni mona ni mauga ku ndigaikare no aria mamuteithagia ni a sister ciakwa muga ndugaikare mona ndaikara ku matikumutaithia so ni ndoire maguru na ngithii gukombora nyumba na hindi ndathi gukombora ndire ki kana ki so haria ndorire na nguo cia mwana munini ndingiahutia gutitikania indo ngithii gikombora nyumba he mutumia murata wakwa etagwo Stella ni andeithiriirio haria kuhota akihe kathufuria kamwe na akihe bia cia rent so maisha matiari mahuthu toria ungimenya ni uma gwaku ni woka gukombora nduri jiko nduri ki kana ki ni maisha ni mandituheire muno so ni wira wakwa ni wa guthi kurimia muthi ngona guciungaga ndina kana ka mieri iri so ni giteseka muno ndateseka muno ri harakati iyo ya gwetha wira ri ni ndacamana na muthuri na ngimuhoya wira wa mjengo agikihe githi ngiruta mjengo almost mieri 3 hau mjengo ine video ciana ciekwanyu aca ndina cio hau tukomborete kanyumba ka mbago uguo ni handu rathi no gacoka na gacoka hau ndarutire mjengo ri niho ngisave ngiona mbia cia kuiga kibanda ndaiga kibanda ri ngeja kuruga chips ngiruga chips ndaruga chips ri ciana ici ngicitwara cukuru tutwiri riu no urethomithiria uguo na muthuri ndatindanira na aca ndatinda na ndahura thimu riu tondu ndaragia na iru wakwa magakinjira ati mamu amera amurage ni njoki ndukagire kumuira thimu so ndanjoyagira thimu riu ri riria ndaigire kibanda ri kia chips ri ngiende chips ri hau niho ndonire muturire ri ciana tu twakwa riu ni twakinya 4 twakinya 5 gaka ngina ko ri aka ndaumena ko kena mieri iri ri nika kena mieri iri akena miaka iri ngithio gugakingira nako nathari aingira nathari ri aya ngimagikinya 6 na 5 makinya 6 na 5 ri ngiona muturire no bado no muritu no urarituha hau na hau niho ndeciririe ni nguthi Saudi so mwana wa ngira 7 yu first born ri no uyu ngi 6 ri ngiona reke thi Saudi na ri ndimagarure muturire so tondu tutiko kuma riria mamu witu hindi anyingatire ri tutiko tukiguithania muno ngira mutumia ungi muratawe ni ukundora kwe mamu witu ndimurie kana no ajikare na ciana akinjira ni ngagutwara rucio thaa 8 tugithi nake kinya kwe mamu witu tukikora mamu witu ngira mamu witu ni meciria makwa ri ndeciria thi Saudi no ndorere ciana ni ndire kone ya ngiri 30 o muco wa mweri mamu witu akinjira atiri na thina so ngioya indo iria ciakwa ciothe ciari cia kibanda tondu ndendagia omena ngendia marigo ngendia waru riu nona ku moro bado no moro handu hetagwo peace kenda wa keep left riu riria akinjira ni sawa ondo ugithi Saudi no nginya uthi cukuru niguo uthi uthome gwa kahinda kanini so akinjira ngimura mami na ngwambire na githomo na ngathi Monday hindi ni Saturday akinjira ati na thina ni ndakomborete nyumba na hindi riu ndi sawa ndire na thina muno ngio indo ciakwa ciothe omena makara waru ngitwaria mamu witu niguo tondu ndo ndiamutigira ciana indo cia nyumba ciothe ngimutigira ni ngithi na akinjira ati na thina Monday kikiroka tene twathia cukuru haha ugithi na mairo 6 kuthoma ngithie Monday ngithi na ngithoma wega niguo wiki 3 ngicoka kume mitu ni erirwo ndagetekire kunjikana na ciana no riu ni sister ciakwa ero ndagoikaria na ciana no rigo ni ndatora indo ciakwa ciothe mbeca ndari nacio ndamutigira riu ni ndire ona kiona hindi yo fair ni agent riu maratuhe aya marenda gututwara ni ngikinya mucii riu ndarikia githomo na passport ni ya tarucio so tukiro twambe tuinukire Sunday hwaini kuma cukuru ya iyo ya guthi Saudi
twarikia ndakinya mucii ri mami twanyona no kuma umire naguo nierwo ndakagire kunjikana ciana ndenda kunjira akiuma to ndakinyire thinacara akiuma githi gwa sister yake akirara ku sister yake riu sister yake riu ngiuria sister kwa thimu ngimuri ndakinya mami twathie kai kurathie atia akenjia tareke njuke akenjia mami ni arirwo ni ngania na ngania ndakagire ukorora ciana kogo wefa ngiru ngimuria ati ma ni kurora naku oko ni mbeca cia nyumba ndire ati niguo indo ciakwa njoke thinga kombore okoro ni wira ndatige ciothe ndamurehera riu ni kurora naku ona citigithano ndire ngikorwa na ciana gutire kia kuria niguo so ni ndathire ngihuria agent maundu macio mothe ri yani makanso tondu mamu itu ni arega kunjikare na ciana akenjia aca ni tugwetha plan B rucio no nginya ugathi passport riu hindi yo aranjira thi passport ri mande ngioke na ngithi passport ndathi ndauma passport ngikorwo mitu ni andu manira ahe mathaa mera nyume gwake riu ngiuria atiriri riu ngira mutumia ucio atiri akwira ahe mathaa mera nyume gwake na indo ciothe ndiramareheire bia ciakwa ndiramatigira ni ngorora nako mutumia ucio akinjira aca anjira ume gwake na ndiragwikare na ciana koguo ko nwathi Saudi uthi na ciana cia uthi na ciana ciaku ni hari sister yakwa we poster moro ni ndagithi ngimwira akikinjira mami ni arega riu ni goda ni ngihanga kuri arata umwe mutumia umwe ni gwanjirira akinjira ni gukuikare na ciana we hanga tu uri uguthie tondu hindi ndire na bia ndire na andu aria mathia cukuru Saudi ni moe uthia guthoma ndukoragwo na kindu riu ndire na bia mutumia ucio ngimwana mbeca cia gutigira ri ni ndire akinjira hatie na thina we tiga ciana no thi ngimutigira ciana ciakwa na ngithi medical ngenja kuhanga riu ngimutigira ciana tondu gwa guikara ndire so ndeikara gwaku muthi rucio kwa uyu ungi uguo tondu ngimutigire ciana na thi njikare gwake ngiona ngarama ni kuneneha ngimutigira ciana na riu ndetha gwa gukoma medical gikiuma na gukinya muthenya wa kuthi Saudi gutire mundu we kana ndi ndathi tondu nona riu ni mangireire matienda horo wakwa ndikamatigire ciana o ndathi kwa mundu renda horo wakwa riu ri ni muthenya wa medical gikiuma na ngiko ngigitwo ni ngithi Saudi thabari ya Saudi yari njega to ni ndathire ri ngigikinya wega na ngikora andu wega ngiruta mweri wa mbere o wega na mweri wa keri o wega mweri wa gatatu ri mamu itu makimenya ni ndathire riu ciana watiga ni ndatiga kwa murata wakwa makimenya ni murata waku ndari na thina murata wakwa ri ngini ndamatumira mbia mamu itu ni mamenyire after 3 months ri makimenya ni ndathire Saudi na ni agent werire muiritu twari nake cukuru akimwira medical yake githuka so akimwira atiriri tia kumaka ni uguthia koro Eunice ni athi riu ucio erirwo uguo ni athire kuga ni ndathire Saudi riu andu aitu makimenya ndi Saudi riu ri riria mamenyire uguo ri magithi kwi mutumia ucio makia ciana maiya ciana na ngwira mutumia ucio ko ni akona video no andekere to mutumia ucio ugane ni ndoire ciana na ni ti ni ndoire ciana ni moire ciana icio mami twagithia gikara na ciana icio niguo ndimutumagire mbia na hindi moire ciana icio ni ndatumire mutumia witagwo Stella Stella ni murata wako nawe ni umwe arioka guku ngimwira ni arioka guku riu ngira mutumia ucio etagwo Stella ngimwira ciana ni cioyo na ni tigura ri wendi wakwa tondu ni ndamenya ku ciana icio itikuiganira ndakuhoya uthie unjoere ciana icio riria athire akirwo ciana ndugucioya mamu itu ni kari na ciana na ndaikari nacio mieri iri makiambia mathina ciana itire na gia kuria na hindi ni ndirakura kia kuria matiraheo ciana itirakuwa makiambia mathina ria ringi mitu akimaingata bashira ndiramutumira mitu endaga ngiri 30 na ngiri 30 Saudi mundu hindi o twathire twari hago ngiri 27 ngiri 27 niwe cukuru niwe keso muciari ucio ndungihota kumutumira ngiri 30 shwari ngiri 30 ni ngioke utumira muciari na ndurihite cukuru ndwikite maundu mangi riu rio ni ndiramutumira mbeca cia irio ri na kariha cukuru na ngeka atia ri akingata ciana to ni arahurwo ma pressure ni sister ciakwa kuma ciana riho mbeca nyingi ni arihago mbeca nyingi na hindi o twarihago ngiri 27 riria maingatire ri ni moirwo ni muiritu wa my sister magithi kuu wona mathi kuu guikara kuu ri
magikara ningĩ kũu mũtumia ũcio rĩ sister akwa ningĩ akimoya amoya ũngĩ wa thubukia amoya rĩ agĩthiĩ agĩkara nao aikara nao rĩ bado no mateso rĩu nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ndĩrerwo no ndirĩ na thaa na nĩ kũrĩa Saudi ndathire rĩ na nĩ ndani na mĩeri ĩrĩ rĩ na nĩ ngĩambia gũteseka mũno tondũ ndakũrĩa mũthuri ũcio nĩ andaga gũkoma nani na ũrĩa andũ moĩ Saudi gũkoma na mũthuri waku no kue kana ũragwo nĩ ũru nĩ haramu so mũthuri ũcio mũtumia ũcio wa kũu ndathiĩte wĩra rĩ yakinyaga ũtukũ ndiũ nĩ gwathia na mbere ta ndarĩria kũu ndathire wĩra rĩ mũtumia ũcio rĩ matiguithanagia na mũthuri wake yakinya thaa ĩmwe akĩharĩria gathiĩ agũka thaa 9 kana thaa 10 rĩu nĩ andigana na mũthuri wake ũtukũ oka kũngũthagũthia rumu yakwa rumu yake yarĩ teno na nĩ ndakomata gũkũ so oka kũngũthagũthĩre njaga ngamũria nĩkĩ akanjĩra gũka nĩ ndĩragwĩta rumu-inĩ yakwa ngamwĩra aca ĩyo nĩ haramu ngakoma ningĩ agũka ta maita matatũ rĩrĩa ndonire nĩ angia ta wiki igĩrĩ rĩ nĩ ndahũrire wabici thimũ ngĩra andũ wabici tondũ ndingĩhota kwĩra mũtumia wake ngĩra andũ wabici mũthuri ũyũ nĩ arangia na rĩu niĩ ndirarigwo ũrĩa ngwĩka na niĩ ndirarigwo ũrĩa ngwĩra mũtumia wake makĩnjĩra nĩ sawa wereke tuone we ndwĩhingagĩra ũtige kũhingũra ngamũra aca gũthaa na bunjo ngabidi ngahingũra rĩu rĩrĩa azindire mũno andũ wabici nĩ mahũrĩire madamu rĩu ũcio akĩmahũrĩra thimũ akĩmwĩra atĩ mũthuri waku areka rĩrĩa mũtumia okire akĩra mũthuri gũtiarĩ kwega tondũ twahũrirwo nake mũno bara mũrĩere mũkahũrwo nĩ mũtumia aca mũthuri nĩ atũhũrire mũkĩhũrwo na mũtumia rĩu tũkĩhũra tũgĩthiĩ kwao kwa mũtumia mũtingĩakĩmũmbanĩire rĩu nĩ wendo ũngĩhũra wa mũndũ waku nĩ ũkuohwo nĩ ũru nĩ ũkuohwo rĩu tũkĩhũra tũgĩthiĩ kwa mũtumia twora rĩ tũgĩcoka mũthenya ũngĩ mekuu nĩ maharagia na andũ a agent rĩu acio wakũ madamu ũcio akĩmwĩra kũringana na ũrĩa mũthuri ũcio ahũra ũyũ rĩ nĩke nginya mũciĩ menye kana nĩ mũkũmũgĩra tũgĩthiĩ makĩaria na mũthuri tũkĩaria na mũthuri makĩaria na agent akiuga nĩ atiga ũhoro ũcio na ũka akĩherera akĩnjĩra Malaysia ni ũhoro ũcio nĩ wathira no na kumbe mũthuri ũcio anjigĩire kĩrĩa grudge na ndiramenya rĩu rĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩ we ũgwĩkaga atĩrĩ tondũ niĩ gũthiĩ no ndĩrĩthiaga ũtukũ we yakinya thaa igĩrĩ rĩ ndũgacoke gwĩka atĩa kũhingũra ona mwana arĩra nĩ andigagĩra mwana we ũgatigana nake na mwana niĩ ngĩkiuga hatirĩ na thĩna rĩu ciana ciakwa cirateseka mwena ũyũ na niĩ ndirateseka mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa hatiarĩ hahũthũ tondũ mũthuri ũcio reke ngwĩre nĩ amenire mũno nĩ amenaga mũno nginya indo anjikagĩria ũguo mara nĩ angũthanirie nona ngageria kũraramĩka wabici ndirona ũteithio rĩu rita rĩa mũico rĩu ngimwo irio ndiaheagwo gĩa kũrĩa rĩu rĩ gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa rĩu neighbor nĩ gũkombora makomborete neighbor yarĩ sister ya mũtumia na yarĩ midi ũcio arĩ mũkenya mũgĩthi so nĩ ndathire na ngĩmwĩra niĩ ndiheagwo irio na ndĩnathi kũitha tekũrĩa nĩwa tũturungi peke kĩguo gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ irio gũtirĩ mũgate gũtirĩ kĩ akĩnjĩra reke thijarie na madamu wakwa agĩthiĩ agĩkĩra sister ya mũtumia wake Eunice ndaheagwo gĩa kũrĩa na gũtirĩ kĩndũ kũu mathiaga kũrĩa na nja makĩnjĩtĩra irio rĩu ũcio kĩrũmbo akĩnjĩra atĩrĩrĩ kuma rũciũ rĩ niĩ ndirĩ kũhea gĩa kũrĩa rĩu yakinyaga hwaĩ-inĩ kwĩ takataka tũrutaga nja rĩu oyaga irio na ti irio njega tondũ kamera nĩ kũmuona akĩhe so iria marĩa othe marĩa dining oyaga ciothe agacicanya agaciĩkĩra katathi akanjikĩria kĩrĩa takataka-inĩ agacioha wega akĩruta mbere yakwa aruta nja akanjikĩra takataka-inĩ na nĩ ndaruta ciakwa rĩ ngathi ngoya irio icio ngacikia ndo-inĩ ya takataka ngathi ngarĩa so nĩ ndasurvive ũguo ta mweri ũmwe heagwo nĩ kĩrumbo irio so rĩrĩa ndonire nĩ kwarema rĩ niĩ ndahũrire agent rĩ nĩ kwarema rĩ ngiona rĩu afu mũthuri ũyũ ũraroka rĩu nĩ ahũthagĩra ndawa ici cia kũrebia rĩu ngiona mũthuri nĩ arĩnjĩka ũru rĩu rĩ ngiona atĩrĩrĩ ngiona atĩ niĩ ona ndĩ ngora kũu kwao ndora ngĩthiĩ mũthigiti
ngikora thuri acio muthigiti ngikemaherethera uhoro ucio makijia borithi nie ndiwe niko so ria ndone ni kwa kakiria muno ri ni ndahereka muno ri na ngira mutumia ucio jokia Kenya tondu mateso ni maingihire muno muthuri ni ara gutire gia kuria gutire atia mutumia ucio akanjia ndinge gucokia Kenya tondu ni ndakugurire miaka 2 na cio ciana guku no guteseka irateseka ni mone sister yakwa na ndomaga irio ndamaguragira irio no biararia kure no ndirateseka ciana ciakwa no ndirateseka riu ri niguo yakinyire riu first born wakwa ri ni etagwo Mwangi ri ni twaritie nake riu urona kure no ndirateseka acio gikinya riu handu haria ndoni muthu ucio kwena hindi yangorete na kahiu riu ria ndonire ni nguragwo ri tondu ni anjiraga niki kiatumire gukie uhoro ucio kiki o riu uhoro ucio wakuga ni angoragwo tuku enui undu ucio ni wa mutura muno na ninga mwira Kenya kuona njaga yaku ni haram ti wega haram riu ni kumwira ni uru nikio ndaugire utie kunyonagia njaga ya jana ndiuga na uru riu ri riria ndi hakuhi riu ria ndoni ndateseka muno ri niguo ndorire ngiora mucio ucio ndora mucio ucio ri ngithie nja ndathie ri riu athie gukimboi to ni ndaga otherwise riu ndona riu ni nguko ni ndetha otherwise ya gucoka mucie ni ndaga riu ria ndakimboire ri hari ndiari huthu tondu ndina mweri umwe niguo mwana wakwa akuire Wauma kwa mutumia ucio my first born na ni ndaririe nake riu no igwa megwa sister yakwa megwa sister yakwa na bado ku ni ndirerwo hariti njega ni marateseka ni marateswo mateso muno mwena-ini wa gukuria ko nda twekaga atiriri tukirana nake mucio wa mwezi kiria ndiriguraga na kuhurithia nguo sister yakwa aguraga ena ciana ciake 3 na ciakwa 3 icio ni 6 so agura irio ikuigana kuigana nginya mweri so kici ngiri ciana ciariaga marenge utharukirio marenge na marenge macio mathira mwana ucio ndarakua na ndarakura kindu aria sapani uguo na hari na kanini kare wanu uguo aria sapeni wengi na tibeca itaramutumira so gikinya handu tukiaria na kahiga gaka gakwa gaka kama my first born iria twaririe nake akinjira mamu goka ringi mura ni ndiuni ria goka tondu ndire na mbia akinjira mamu kafungiuka maundu maria turagerera ri kabatu ungioka twaririe na mwana ucio wakwa Tuesday na akinjira ari 8 akinjira ngimura tiru no tondu ranjira njuke ri tikaba mukiririria mathina ga gutwara cukuru njega tondu ari mugi mwana ucio akinjira mamu na kaba cukuru ikare yani ukira mateso maria turagerera ngimwate na thina riu ni twari na atumia ne maiguria mwana ucio aranjira makinja njoki wona mweri umwe biare kafongeino uinuke kuringana uria ciana cikwiraga niguo afu jirani mathia makaheana namba jirani kahurira riu no makinjira ciana irathi mwana ucio ndaria nake Tuesday Thursday ngiurirwo thimu niguo ngero mwana ni apasi what niki kurwara ika niki ndio niki akire undu ucio ni wa makiria muno na ndimenyanete gwathire tondu mwana ucio twaria nake Jumaine na gikinjira uria twaririe nake wega na gikinjira ni ndiraciana citu wega na ciana citu ci sawa no ni turateseka kwa sababu mwena-ini wa kuria riu riria njire nginya kaba githomo gikare njoke ri no igwa riu Jumaine Thursday niko ndahurirwo kosa ndakoto ndona wira no twaria nake hindi o twaria nake Jumaine Wednesday ngiona wira ndona na ndonire kundu kwa muno kundu kwa mathaa mana ndona wira Thursday kindu themwe niko ndahurirwo thimu ngiro mwana ni apasi ngimuria mwana apasi ate makiuga mwana ni akua na twakora akwite ati ngira niko ndorire brother kwa ngimuria atiriri ngimuria mwana akua ate akija mwana tukorire akwite uradio kauga ati twakora mwana akwite na mwana ucio ri da twaria nake na ndari handu
na mwana ucio twarire nake na hati handu wero ni akomete thibitari ri ngikirwo ni akua undu ucio ni wandituhire muno oye undu ucio ni wandituhire muno pole sana Duni ni sister yako yakwira kanu ni brother yakwa wajira savi uguo na uria wina mwana ndakwirite ramba mwana ndakwirite ngimuria gwathie ate na mwana twaririe nake nyumba-ini sorry ngimuria gwathie ate na mwana twaririe nake nyumba-ini akinjira ndioi kari na miaka igana ari na 14 years ari graduate ona ni ari tamu ya mwisho meke KCP ati akikwira ndoi pole Ure ni ndatukanirwo muno riu oye pole sana oye ngimuria atiriri ni muire video ria gukomete kijasha na hema ucari kwa Jackie na makihoriria thimu makihoria ndahoria Stella oye maiguria gwathie akinjira njoki nicio cirari na ruo amateso ucio ni kuragwo ucio ni kuragwo Stella ni mutumia uria mwana waku ure ni ndahoririo thimo kuria ndaikaraga mutumia ucio agitumana ngigirwo ndagirwo kuria ndari wira ri kuria ndaikaraga ri kuria wathite wira mbere kana kuria ndakwenda ndonire wira Wednesday kuria wanjira ku kuraihu ngigirwo ndagirwo ri ngithie ku twagikaraga pole sana ngigirwo riu niguo mokire gitosha makinjuria ndwarie na mwana waku nikikio kiura ndinamenya riu aria mwina oku atetwo ni monire tukiaria na mwana akinjira mathina riu ri kaibondani pole sana mama nikoragwo na ruo ma I know ndikomaga maru wa ucio oye ndarorire depression oye ndathire ugethi kuri kuria wira ngicoka na kuu ndacoka ri atiari ahutho saimuke tondu matiahota gwitwara uguo na maguru makwa ndanyitirwo ni mundu murimu anjuragire guku ni kumaka ndanyitagirwo ni andu ngatwarwo kioro ndaikarire wiki itari ndanyua nginya maĩ ni guturwo riu ri kuri ngaiba kayuona muteteri wa thĩni ndetera rĩu rĩ rĩrĩa ndacokire rĩ matienda kũnjĩra nĩkĩ mwana ekire nĩ makuhoreirie thimũ kinya thimũ nĩguo ndestera ngĩmũtũma kũu athiĩ anjĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere athiĩ anjĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na rĩrĩa athire rĩ
akijira ni athikinya moshari gwitekia aikora mwana ni muibu goko kanwa ure akikifanga mathiko ni gutiro ndo ndairagwo na gutiro ndo nderirwo ona mathiko megubangwo atia na mathiko megwikwo atia ure mabangire mathiko ugituika mwana ko postmortem ucio wathire kuga uguo akirwo wina ngoma thuku ucio ugire mwana ko postmortem Modo marekorarehe. Modo marekorarehe. Akirwa wina ngoma thuku. Riure. Mageka moboresi. Nyone gotio nderero. Meka moboresi re. Kinya muthenya wa guthika mwana. Okay. Ni matiajerire atiriri. Mwana eguthikwo. Ni na ndioriri undu tondari ugu ni ndari ugu tunduka niru ni ndoragia tunga ruwe uri kuria ni ndio ku na ndiramenya ate ni ndiraria ndi mutukanire mamu anyu arauga ate hindi yo ureta kunjariri ure imafangire mathiko magithika mwana niguo mathika mwana ari Ato ni marutire bia tondu nie moro yo ndari na rata ingi muno ni ndaikarite na andu wega marutire bia makigura ithanduku magithika mwana no ati ithanduku kinya ai baba yitoba oika Oi, pole mami. Toda com gai. Ai, wasadio. Tu me cago de que. Dewe. Mageti kamwana. Oye. Basi goti kamwana. Niona dio kule mwana athikirwo. Niona. Oye. Ugo matirakwira ndirero magiti kamwana mugunda-ini ni kuri ari kinya ndera andu mandumire mbica witikia utire mbica uratumiro ngai ni kuri ko maragutumira mbica yake ugo marega postmortem weko gutumira mbica matiendire kinya kundumira mbica mwana wa mundu Ngai mane kuri Ngai maundu mari andu acio ni makirie maundu maritu mambere ya Ngai na kwi Ngai uri hanagiria Ngai tu ni kabungi ndihiri ndamira andu mira ibisha tiri bisha ndatumirwo kumaya moshari maugaga ati wamera matumire ndahuragira wondu gutire wanjoyagira ona mundu ndumeire ni ucio Stella macoka kundumira after 3 days niguo ndatumirwo riu mathika mwana ari aya ngiri matiakimuthika na aya ngiri ciana tutwiriri kari na thari ari one riu etago last born etago Burayo na ucio ngi ari 6 ari waya magitigwere na riu ri ni magicokire na sister yakwa ku mwana akuire todi ari na thawici morurite othe gutire sister yakwa tohete wari ari ambia da wamenyeka wari ari ambia wateca ciana ukamaikata magathi kuoyo riu ucio ku mwana akuite ni akio ciana ici amoya tari no area tu ya kumatesa ndari natha ni oraga ucio ngi na no araherithia ya ndio ndendaga makwere othe Ngai oi Ngai Jehova matesa muno akimatesa ndakira andu ngimuria mumbi oi kari kema kiuru tondu ciana ni cirakora ni cirateswo ndero nginya ni alimu magetia namba mwana ucio wakwa ari 7 no nginya ngoya thini ndari
Oye. Kafu Kenya kiari na kiria guku. Iraka. Riu nionekaga njaga. Mwalimu akihana pakihurira kijuria gwe ndaigua mawe maju. Na ciana cia kuma kinya kwa thini matire. Ngimwira ni ndumagira sister yakwa mbia. Akiuga kinya mabuku kinya kigeranio ciana ciaku citiekaga. Oye. Ngimwira gutire ndima itari ndare kigeranio. Kitia mwana wako kuma tamu ya mbere na ya kere ndareka kigeranio. Kigeranio ni magana matatu. Watu mambia karia. Riu hari ni igikorwo ndito muno kuria nakuo ndihota wira ni ndarwarire cia kuinamirira gutarira ngagwa ni meciria ma mwana ucio ndamwonaga utuku na muthenya uyu mwathani ndanenda kwiyuragira kuu ukirema kinyua ndawa ciarĩ hau ona ngue njume muoyo ukirema to ndarigagwo mabiũ ciana ciakwa iratecekera Kenya nani no guteseka ndiratesekera Saudi ya ndacabire muno rĩrĩa rĩu nderie sister koguo akĩnjĩra na ndũmoe ngĩmũria mũmbi ndĩramoya ma na ndĩkũraihu ke mũtangĩiguĩra ngoro ĩno yakwa tha ũikũra yakwa ĩna ruo nĩ ũndũ wa Mwangi na rĩu handũ mweke tu ngoro yakwa ĩhone nĩmwanjia gũteca acio angĩ akĩnjĩra moe akinya mũthenya ũngĩ akĩmaingata nĩ thubukia ciana icio akĩmaingata nĩ thubukia na kũrĩa moya andũ nĩ moro mwana ũcio ndarĩ fair nĩ mũnini nĩguo ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo ciana nĩacingata onie tu bado tondũ ndikĩrĩ na otherwise nĩguo ndahũrĩra sister yakwa ũngĩ ũcio ndarĩikara nao ngĩmwĩra athiĩ oe ciana icio magĩthiĩ kwa sister yakwa ũngĩ mathiĩ kũu rĩ bado ariti njega niĩ ndirĩ mbia ona ciringi 5 ũguo atĩ ngiuga ma nĩngũka rĩu rĩ agĩthiĩ kwa ũcio rĩu nĩguo athirĩrwo kũmaumania harĩa matigarĩte mahũragwo nginya na cuma nginya o mũnini ndamũkorire nginya gũthiĩ tũnyamũ tũtũ aramahũra na nyamũ cia thitima gĩa kũrĩa gũtarĩ andũ mangĩthiĩ gũthitanga ũhoro ũcio tamenya gũtirĩ na nderaga mũtumia nderire mwana wakwa ũcio anjĩra mam tunapigwa tupewe chakula ngĩmwĩra poteni polisi endeni polisi mseme mnataka munaangamizwa na muna mahali mnaweza enda akijira mam sasa tena polisi kusema nini kama tafadhali mkae polisi ndagire kũndũ tu ingĩ ndahũrĩra mũndũ thimũ ngamwĩra thiĩ tu narĩ korwo anyite na mwana ndigĩtie tu ona thũkũme tu iria nĩingĩkinya Kenya tondũ indo ciakwa nĩ moire ciothe ndirĩ kĩndũ ndarĩ nakĩo ndiarĩ na ũrĩrĩ ndĩna gĩkondo kĩmwe ndenda tu nyone mbeca cia mweri ũmwe njoke nyone mbeca narĩ cia kũgũra gĩkondoro nĩngoka nditĩrai tu ciana nĩikũragwo mũndũ akanjĩa nĩndĩretigĩra andũ anyu Stella akĩnjĩra andũ anyu no mandware nginye kũmũtwara kũ borithi rĩrĩa mamũtware borithi rĩrĩa mareka ũru marahithia ciana sister yakwa amahũrire ngikinya handũ ngĩetha namba ya mwanake ũngĩ ngĩmwĩra reke ngũtũmagĩre mbia ciana ciakwa igokaga hau nduka-inĩ ũkamahe gĩa kũrĩa na sister yakwa gũka kuoya shopping hau tondũ wamũtũmĩra mbia ndareka atĩa ndaragũra irio mwanake ũcio tũkĩbangana nĩndagũraga irio cia 15,000 ngagũra mũtumbero ya ngima ngagũra mũtumbero ya cabaci sister yakwa agathiĩ akendia ciana ciakwa igatinda na ikararĩa matiakuaga mwana wa class 2 arĩa sapani ũguo wabirithia ngasi akoya mbeca icio agathiĩ akarĩa karĩ nyamũ ĩyo ona nyamũ no ĩgĩke ũguo athiĩ akarĩa hoteli ndarĩ na ciana ciake nĩ nene me Nairobi na nĩ mahutirie Ngai na moko matingĩona thĩna reke manjĩkagĩra ciana ciakwa ũguo ciana ciao nĩ nene nona ciana ciakwa nĩcio nini reke maherithagio rĩu rĩ
sister kwa athi yako ya shopping akoka akendia mwana akaje mamu kwa kuna kitu basi simulipewa na wawero unga aliuza na ngina hoinga ciana ciakwa nĩ ciateseka ma ciagira hinda rĩa ruo nginya gĩkinya handũ rĩu ngiuga nafsi ndirĩ mbia ndia handũ wĩra ndathi ndainama ngaremwo nĩ wĩra ngacoka mũfuko twaikaraga nĩ ndaruta kwa mwarabu wĩra mweri ũmwe nĩ ruo rwa ngoro atirarikana ndũrĩ na mwana warusu mwana aya angĩ no gũteseka matiheagwo thayũ watũma ibuku mwana agũrĩrwo ndagũragĩrwo mwana atũraga andĩkaga oi Ngai mwathani nĩ ruo magerera ruo ciana cia kũhũta matiĩkaga kĩgeranio na mwana ũcio waku arĩ na ini ũyũ ũngĩ rĩu ũngĩ watigwo wa kerĩ ũcio ũngĩ rĩu etu rĩu mwaka araingĩrire thiri na rĩu rĩ kinya handũ ngiuga reke tũnjoke ndirĩ na ũhoti ndirĩ na mbia no kaba njoke tũkome thĩ na ciana ciakwa gũkĩra tũmakue tondũ nĩ ndonaga tũgũkua nĩ ndekire means nginya ngĩgĩcoka ndakinya gũkũ ona ndierire mũndũ nĩ ndĩroka tondũ hĩndĩ ĩyo Saimore hĩndĩ ĩyo ndĩrabanga gũka rĩ nĩguo nderwo mwana wakwa nĩ ahũrwo tũnyamũ tũtũ nĩ sister yakwa na nĩ onjio atĩ nginya gũthiĩ ndarathi ũyũ mũnene akĩoya mwana agĩthiĩ akĩmũhithia kũndũ agĩthiĩ akĩmũhithia akanini kagũthwo gũkũ atĩ nĩ kagũthwo nĩ gũthiĩ akorwo agĩthaka akĩmũria unacheza nini akĩmũra nchi nacheza na watoto kidogo kwa thikũ 11 akĩmũgucia akĩmũkururia akĩmũtonyia nyũmba nĩ kwarĩ na cuma atĩ mwana ũcio ahũrire ũcio mũnene anjĩra mamu nililia nikashindwa nitafanya namwambia anti wachana naye utamuua acha akufe hata afadhali mkufe nyinyi wote mwana ũcio augĩrĩirie jani icio ciokire gũteithia mwana ũcio harĩa mwana ũcio era kwamuka ndarahota gũkĩra nĩ tondũ nĩamũgũthire tũtũng'wa tũtũ kinya nĩ kuoire mwana ũcio agĩthiĩ nake akiuga mimi niue lakini utawa mtoto wetu nderirwo gũkĩbanga gũka ndiamerire niĩ nĩ ndĩroka ndamwamĩrĩire hi na hi ngĩkora mwana ũcio nĩ umire kũrĩa ahithĩtio kwa mamu witũ nĩ ndacuka kwa mamu witũ ĩyo no gatirahota gũthiĩ ona marĩma macio kena marĩma macio kinyamũ kĩu gĩtirĩ kĩahona wega rĩu rĩrĩa ndathire mami akĩnjĩra nĩkĩo ũtanoka manyona mambire kũrĩra tondũ kũrĩra ciana nĩ ciarĩrire mũno na ũcio mũnini guo ndokinyĩra akĩnjĩra mamu nilivunjwa mguu nĩ ndoĩ tikunwo agũthiĩ tondũ ndarahota gũtembea no ndaunĩtwo tũnyamũ tũtũ na anti rĩu mami akĩhũrĩra andũ othe thimũ hĩndĩ ĩyo tondũ ndakinyire thaa 3 nĩ ndaikarire Nairobi mũno gũgĩtuka ngiuga ngũthiĩ thaa 3 ndĩmakorere ngĩthiĩ thaa 3 nĩguo ndakinyire mũciĩ ngĩkora mwana wakwa kinya gũthiĩ ndarathi gĩtagwo Brian na Ketu imagine mwana watu ajira mwana watu manĩkĩoĩ magĩũka othe makiuga tũcokie ngatho nĩ gũkinya makĩhoya hĩndĩ marahoya no ngoro yaku irarĩra tu nĩ gũgĩkĩa rũcinĩ ũyũ mũnene ararire akĩrĩra anyitĩrĩire ũũ nĩ gwakĩire rũcinĩ na ngĩra mami ona nguonie ndiakuĩte kabai karenda nako ndagatigĩte na ikuru ngĩra mami rũcinĩ ndenda kwambata kũrĩa mwana wakwa athikĩtwo mũgũnda-inĩ na uririkane tucoke thutha nie matianjirire mwana egũthikwo kũ mekire wendi wao niguo mekire wendi wao so rĩrĩa maranjĩra maũndũ marĩa maranjĩra rĩ mamenye nĩ ndamerire mathike mwana wakwa kũrĩa o marenda nĩo merire rĩu niĩ rĩrĩa nderire mamu witũ nĩ ndĩrenda gũthikwo na kũrĩa mwana wakwa arathikirwo ngoro yakwa yiganĩre mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgathiĩ rũciũ na nĩ kũu ndirakoma nĩ ndaigua nginya tũikarĩte nao ngaigua ca
ndina thayo ndigwa tu ndimeherere ndamenya kinya njukwa saranje na mamu tulifanya gamra na hindo ndi murwaru pressure iguru ndina ngera tu mwana wako tia kunjira mange ni uria wina ruo ngoro tiga tu reke tu maigane rujikarite na undirona na nihitetie muno fatie kuona ona diete muno ukira mami wito atehuruka gathi rucio ngimurasha no nginya thi ndimuone rucio tondu nani hena handu ndenda guthie nigo ndokire rucine na makiuga nduguthi wiika no nginya tugutware nito haririe na tugikiambata nie ndio ndire na uru no miario mingi ndire no nie ndiathire kumoria kana gutwara funjo to ndakinya ni nderio ni mutumio ngeke njoki ndawa njega ni gukira ndugathi kuria ki onacio tokanirie nao nacio othe to ni moe aria twahuragirwo thimu no tukirwora ciana ireko ni manjire ndukori thiwe ciana ciaku nothi ni kuri Ngai uri hanagiria ni ndathire ngithi kaburi ka mwana wakwa undu uria ndaiguire ndamaka na ngituro kaburi gatathirite mwaka no ndathire gwetha kaburi ngikaga what ai ni kuri andu manyararaga andu nginya matirakona kaharaganirio Ngai kataninete mwaka magikaharagania nginya mutharabatire rutirerwa mwana wakwe ngamuria ngamura mwana na kwe brother yakwa wakuire almost miaka ta 3-7 na kaburi gake ni karoneka uyu na mariganitie nake no uyu mwaka ri atire handu ona na ndaugite thi handi ihwa kora kwa iganire niguo ningi kora atire handu hena kaburi ni kaharaganirio ndarire muno nginya ngimuria atiri nari korona haho uguo pati ino mwanjiraga mwendaga ngiri mweri ukira muharaganiria na muraharaganagiria ona ndiokite kuona ona ngaiganira atia ngamenya atia mwana wakwa ni akuire mutianyonirie mbica ona emoshare mutianyonirie ukakuhanda mahua gutire kaburi ngaiganira atia kiurio aigagwo twigaga kabu kiria mahua o kiria turimire Ngai no akori uguo yothe ndio kana meciragia hau mwana akite kana akuite hau niho nguthi gwaka kana meciririe atia ngimera kabatu mungi arekire njuke handa ihware kana ndona tumutharabari ngora kwa iganire mukaharagani maririe uru ni kikiuga atiri na thina ndikicoka na kunya kinywa ni kundu kunene kuma moro nginya haria thikirwo ni kundu kwa nifete so tukire handu thikicoka ni ndakinya mucie ni ndarwari na kurira jirani ciothe magioka ngimera nyuma gwikira mwana wakwa ihwa no ndinona ni hau ndirekira ni haraganitio ndiwe ona ndiwe ndetha kaburi ndaga akasau ndakorire mburi etheceirwo gatagati raria hau uguo nyeki atire kaburi ndareragira handu toe niha hau niho ndagwire ngirira kaburi andu ona mangihanda mbembe ndingimararirie muthenya unobu ona mangihanda waru hau matingihunda makiona maharagani oye ni ndona ndiwe kana ngetikia atia ucio wari mugunda wa mwanya baba itu niko kaburi kaharagani ure nyona ndetikia ndurona mbica kaburi aria ungithio thecerie hwari ngore akuiganire ri wakwa ni haharaganirio hatire handu nderirwo ni haha ndarereire hau utoikana ni ona ndarira ngamuria oi Ngai nari koro tu mwaigire njuke tu hada tu ihogo muthenya ungi mukire muharagani twacoka mucii ri ndacoka rukure mami twa aikaraga toro ikara moro tauni ri ni ndararire ngirira oye riu ri ugikia ni ngiona maguku ni ngukua to ndaigua ngoro irahura ngana ma ni ngukua
uikiona tureke jehere hĩndĩ ĩyo ndirĩ ũrĩre ndatire indo ciakwa makĩoya ndirĩ ũrĩre ndireke nĩguo ndokire ngiuma na kũu tondũ yani ndirĩ kũndũ ngacemania nginya na mũndũ witũ ũguo na maitho kũringana na ũrĩa manjĩka na ũrĩa mangereria gũteca ciana ucio ngeka buri oi Ngai mwathani marĩ kũrĩ andũ matarĩ tha oi ona tha kanini hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio marengeka ũguo ndoka mweri wa enana mwaka ũcio ũngĩ mwaka ũyũ ũrathirire nĩ ndathiĩ ngĩetha kanyũmba na ngĩkombora mwana wakwa arĩ cukuru arĩ class 8 arĩ class 9 nĩguo mwaka ũcio nĩguo areka kĩgeranio ũcio no ndĩmwĩtĩrĩre second born rĩu ngĩmwĩra ndikũhota gũthiĩ na inyuĩ niĩ ikarai gũkũ kwa mamu witũ nĩguo tondũ na ndĩ gũkũ no tũkwaranĩria niĩ thiĩ njethe nyũmba nĩguo matigĩtie wiki ĩmwe tu eke kĩgeranio nĩguo afu macoke nĩ megũka gĩthiĩ ngĩkombora nyũmba na ngĩikara niĩ ndiomoririe monekire atĩa kana mohendithirie ciana nĩkĩ rĩu ciana cieka kĩgeranio nĩmokire na ngĩthiĩ ngĩmoera transfer ona tini ndathire transfer yagucirwo tondũ kũu cukuru rĩ kũu mathomaga rĩ hĩndĩ ũcio nĩ atũraga no ende kũnyona kũringana ciana itiakuaga tondũ nĩ mariga gũ Saudi ĩno ndathire rĩ ciana itikuaga maheagwo gĩa kũrĩa kũu nĩ arimũ matikuaga mwana etio karamu ndangĩona na hĩndĩ ĩyo mũndũ arakwĩra mwana ndarĩ na karamu ona ndũngĩmũtũmĩra 100 ũramũtũmĩra 5 mwana ndarĩ na ibuku ũkamũtũmĩra mbia no ndangĩgũra nĩ kwĩyenda rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ nĩguo niĩ ndioririe onakĩ ngĩũka ngĩhacũra ciana transfer kĩgucio ngĩũka gũkũ makĩnjĩra tondũ nĩko mwana wakwa akwĩrĩire nĩ moĩ mwana ũcio wakwa matianjĩtire nginya uniform mathomire na uniform icio mekaga atĩa mathiaga nacio nakũ tondũ ũcio ũngĩ eka kĩgeranio o mwaka ũcio ũngĩ na nĩ ekire kinyanjui wakwa nĩ ekire class 9 no ndendereire tondũ no ndiarĩ na ũhoti wa kũmũtwarithia na mbere rĩu rĩrĩa niĩ nĩ ndaikarire ũguo ndĩthiaga mũciĩ ndimahũragĩra thimũ na ngĩkiuga nĩ ndamarekera haicuru tondũ mũndũ ndagĩtinda akuanĩtie niĩ tũikarĩte rĩ mweri wa 2 ũyũ rĩu mwaka ũyũ nĩguo brother yakwa angũrire agĩgũkora akĩngũra rĩu ciana ciĩ kũrĩa ciana twĩ nacio twĩ nacio ithe ndiakwa nĩ ndamoire hĩndĩ ĩyo ndamoya na me cukuru kinya njuneka kĩgeranio gũtirĩ mũndũ ũraria nake kwanyu ndiaragia na mũndũ no nĩ maikagia tũmĩario ũkaigua mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ twarenda kwĩyendekithia rĩ akwĩra atĩrĩrĩ ona marauga ona nĩguo hĩndĩ ĩngĩ ũcio ũngĩ anjĩrire atĩ marauga ndamũrire atĩrĩrĩ ũiĩ ng'ania kaĩ niĩ itakoragwo na ngoro tondũ rĩu rĩ mũranjĩ marauga atĩa yani tũmaũndũ atĩ marauga ũũ tũmaũndũ tũũru ngĩmwĩra kaĩ niĩ itakoragwo na ngoro mũkĩnjĩka ũũ niĩ ndĩkire ũguo no mũrangũria mũtigane tu nani mangĩ mũgũkĩnjũraga mabiũ na stress na rĩu we woka rĩ nĩ wendire nĩ wabuatĩrĩre gĩkuũ kĩa mwana ũmenye haswa nĩ kĩngĩekĩkire kana niĩ rĩ niĩ ndiabuatĩrĩire tondũ gĩtũmi gĩa kwaga gũbuatĩrĩra ndirĩ na mbia ndirĩ na ũhoti kiugo rĩngĩ kũrĩrĩria family nĩ ndorĩrĩirie mũno nĩ ndorĩrĩirie no ndiendire kũrĩrĩria family nĩ ndorĩrĩria na nja werirwo atĩa nderagwo nao nĩ mamakire gũcituka tondũ niĩ ona sister yakwa he ũngĩ wanjĩrire atĩ ũyũ mwana kũrĩa sister yakwa ũyũ mwana wakwa akwĩrĩire atĩ ona hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mararamĩkire mũno mathiko ma mwana wakwa makĩũria ũyũ nĩ gwĩkĩrĩkia mwana ũyũ mwana angĩ nĩ kũragwo ragirwo andũ nĩ maugire ũguo na hĩndĩ ĩno ndeke gũtware hau ndenda gũkwĩra rĩu rĩrĩa brother yakwa okire rĩ agĩkĩnjĩra atĩ ũndũ ũcio rĩu nĩkĩo gĩatũma nĩgũkorwo ngĩũka gũkũ tondũ niĩ naigua nĩ ndatigire ũhoro ũcio no gĩkĩhana nĩ wariganĩrwo ngĩkĩra niĩ nĩ ndĩraga na ngoro yakwa thiaga ngĩrĩraga niĩ ndikoragwo na thayũ no nĩ ngĩkiuga Ngai tũkũrĩra nginya harĩa Ngai wakwa ũkagiria maithori makwa ti mũndũ ũkagiria nĩ Ngai na ngĩkiuga atĩ na thĩna ndikamũria onakĩ atĩ no niĩ gũkaikara nao thĩ twaranĩrie niĩ ndigaikara nao rĩu rĩ
ni tuikaritwo brother akwa ni guokire he mbeca arĩ nacio ciako gwĩtania mbia rĩ akĩnjĩra kwanza nĩ ndatumwo ciugo icio nĩcio ciatũma njuke haha tondũ naigua niĩ nĩ ndariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio na ũgĩgĩthira na ũgĩka atĩa ndatumwo uke nimetumwa ajali na kidhweri nimetumwa kuja ufufue ile takataka yako kwa shamba yetu ukitaka kukula ukitaka kupeleka mahali utapeleka ngimulia what akejira kai oye akishokera nimetumwa mando vumbu dajirire mpana na kayo we matuine yeah na ngoro yakwa nake ni aira nimetumwa wano fue ile takataka yako ukitaka kukula ukitaka kupeleka mali unapeleka utoe kwa shamba yetu ndono wa mutoma ate ajiri ni mami na brother yako kule mwana wako athikitwo ri ni brother yako ikaraga ngimuria ate na ndajirire hari na andu wareika ndiye ndeika hari na andu makeigua mwana wako yari ho ni iguire nginya onake ngimuria uye ngai nini ndamuririe no munjaragire mwana coke munjire ndimuriukie kai wa ng'ombe mutoe mutioe nie nani ni ndi ngoro ni maundu mariku maya warehe akinjira ugaga athikwa mugunda witu kai we utari mukai atari na ithe ngimuria nie ngiuga no igwa nie hau niho ndagukwirite atiriri nie matia njuririe atiriri mwana eguthikwo ku matia njuririe ona ko mugire matiguthikwo mugunda ri ni ndingiaregire akiuga atia ngimuria atiriri oye maundu mariku maya wandehera mwana ndio nie kiekire nie ngioka ona ndiamuririe ona atia ngioka tu na ngihorera akijaribu ni ukumenya ndoi tunyitanete ithuothe na ni ugwitiga tukwanga misa nginya uigwe ndu niki marakuria ndioi ma na ndire ndamoria ni ndire ndamera hei nginya gikondoro ndokire ngikamaisha makwa ngiuga onoko ni kuthinika nikethinike tu ndeika no ndikamahoya uteithio na ndikamera uria njikaraga mena indo ciakwa urire na kena ndiametirie tondu ndendire tu thayo tu riu ri ngimuria mama majuria ke akenjira niguo guthi kumuruta mugunda-ini witu niĩ nĩ ndaririre ma nĩ ndarera mweri mugima ciugo cio nĩ ciandura muno nĩ ma ndarigwo kai niĩ nĩ nderaga ngai ũtangĩnjoya rũrũ nĩ rũkenire muno ndirĩ mũndũ ingĩra mathĩna makwa ndĩhika ũguo ma oye niĩ nĩ ngereire nginya ngerira gũciarwo rĩu nĩ anumire muno ucio brother yako ucio munini ni just body manje no to donetio nduri mundu akakwagira nginya giteo ndamwire nye mwenda kuthi takwenda kumufufua so okay thimu ni ndingiruta wira ucio thimu murute mundu wanyu mumutware kuria mukwenda no mumenye matwa macio mari manyu tini mworirie mwekire uria nyu mungienda ona mutiamenyithirie maundu mukithika mwana ucio mwamuthikire uguo tondu ni mwarigagwo muranjira nditau no mumenye mwana ucio atoraga ndura nginya umuthi uyu ni ndiaririe ni tondie ndire kundu ingikuhana yani inywe ingienda ati kundu mungiona uru nikio ndakirire ni ndaturu ciugo icio ngithina borithi thukia kwari kindu thaa igiri cia utuku ndidaririre muno ma ngirathiga mukundeithia atia ma ni nderona nona muthu wa my sister ari muthigari na brother akwa kosa heshu gwajirire akinjira ono ngenda ukinyira giko kia mwana ucio ri ndukihota ni andu othe amoshari ni aratakwa thigari ni aratakwa we nduri undu uhana kimura ndiri undu uhana na ni ndiwe ndiri undu uhana na to ndiri undu uhana ri ndiri hari mundu ndetagira na ni we Ngai
we na mami wanyu na tũrarũgama na inyuĩ ni to ndirĩ ma mũndũ ũngĩrũgama na niĩ rĩ okorwo nĩ borithi ĩyo nĩ ũga nĩ ũĩkaine rĩ na nĩ marĩ reke Ngai andetere rĩrĩa ndakinyire borithi rĩ mũthuri wa my sister kũ mwana wakwa akuĩrĩire arĩ mũthigari akĩheo ritaya na brother ĩno yakwa rĩ nĩ aikarĩte gwa sister yakwa so nĩ aine mũno na thigari ngĩthiĩ ngĩandĩkithia thigari kĩnjĩra wenda ũteithĩke atĩa ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩ ma nĩ wathirĩte na niĩ nĩ ndĩrarigwo kiumo kĩa ndeto ĩno nĩ kĩ niĩ ndĩenda thayũ no menda tu ũrĩa tu ndiũ kana marenda ngue rĩu rĩ akĩnjĩra atĩ akĩheo mbi akĩnjĩra wacha ende mpaka kwa chief tutajua kesho makĩoya namba yakwa makĩnja rũciũ nĩ tũgũkwĩra ũrĩa tũgũbanga tondũ nĩ mama ndoire mũtumia ũngĩ tũgĩthiĩ nake mũtumia ũcio akiuga akĩmera ye mũtumia ũyũ agĩkĩheana statement na akiuga mũtumia onakwe twakirĩte no rĩu aerwo ũndũ ũcio nĩkĩo kuga mũrĩa mũngĩmũteithia niĩ gũtirĩ thimũ ndahũrirwo nĩ thigari icio tũkiuma borithi rĩ twacemania na brother yakwa agĩka atĩa na kĩathi borithi ũyũ gũkwĩra ũguo ũyũ ũcio kũnjĩra thiĩ endo bubue mtoto rĩu niĩ ndĩrani atĩa magĩthire makiuga ndogiwa nĩ anjĩrire gũthiĩ kũndũ ingĩmũtwara na gũtirĩ kĩndũ ũndũ hana tondũ anjĩrire mocarĩ oine na andũ othe na thigari so nĩ ingĩenda gũkinyĩra ũhoro wa mwana wakwa ndingĩhota gũkinyĩra na ngĩmonia ona ndirĩ na bata gũkinyĩra na nĩ moni ndokire na ngĩkĩra na ndirĩ ndoria mũndũ mwana wakwa nĩ kĩkĩ tiga njirani makĩnjĩ na ndioragia njĩke ũndũ ndoragia nĩguo ngoro yakwa ĩkĩ atĩa ngoro yakwa ĩiganĩre na ũrĩa nderirwo rĩ ngoro yakwa nĩ ĩiganĩrire rĩu ũka kũnjĩra kũnja bubue mtoto hau nĩho ndĩrakire atĩa ndĩraturwo nĩ ndahũrĩre mamu witũ thimũ ngĩmũria mami atĩ wandũmanĩra atĩa akĩnjĩra maũndũ mangĩ ndikwenda ngĩmũria atĩ wa ng'ombe ndanjĩra na nona nĩ ndamaka mũno ũhoro ũcio ũrarĩ mũthiru ĩ nĩ wakĩmwacokia mami mona ni nĩ nduragwo tiganai tu nani tondũ ona nĩ ndĩ ngoro ĩ na nĩ nduragwo akĩrenga thimũ rĩu rĩ ngoro to ndĩ ũguo gũturĩka kũingĩ na no nĩ ndĩramenya mũteteri wa thĩni nĩ Ngai na nĩ akũndetera na nĩ akũhe riumĩrĩro nĩ akũhe ngoro yakwa thayũ nĩ tondũ rĩrĩa ũragiĩka rĩ example rĩ kana rĩrĩa ũrateceka rĩ woya thimũ ũkahũrĩra mamu wanyu thimũ ũkamwĩra mami ndĩragera maya na maya kana sister ciaku rĩu rĩ niĩ ngoragwo ũguo ndĩika ndirĩ mũndũ ingĩra atĩ hana rĩu no ngera Ngai tu andeithie anyitĩrĩre mwana ndendaga gũthiĩ gũthomithia ekire class 9 mwana ũcio ndarĩ wĩra aruta athiĩ kũngania scrap mwana ũyũ rĩu mũnene kangĩ nĩ kahonire magũrũ nĩ kahonire no gatirĩ kahota gũthiĩ wega ũcio ũngĩ nake agĩkĩrwo stress ndaragia ũcio mũnene ũcio rĩu nĩ trauma ĩrĩonete eka class 9 rĩ ona tũtiagĩrire resort ndĩragĩra nakĩ niĩ ndĩrakĩraga nyeni ona ũngĩona ciara gũkũ no wone nĩ ndĩ thĩna wa arthritis kũrĩa nĩ ndwa gũkinya rĩ ngĩrwara arthritis ndathiĩ kũmatha na gũkĩra ũtukũ ndikomaga nĩ kũinainia magũrũ nĩguo no na ngĩona ndiga tũrarogota nake scrap itironeka nĩguo mũtumia ũcio akĩnjĩra aranjĩta gwake ira ndĩramũria iyo ngĩmwĩra na mũtumia ũcio Ngai amũrathime etagwo Stella nĩ anyitĩrĩire nĩ tondũ rĩrĩa ndakinya mũico rĩrĩa tũhega kĩndũ ndarĩ atũrekereria nĩguo ona bĩa gũka gũkũ no tũmũhe ndarĩ andekeria mũthenya ũmwe rĩrĩa twakinya mũico rũciũ nĩ ndĩmũtũaga tarĩ mami tarĩ my sister tona hĩndĩ ĩyo nderwo ũguo ndarĩrire ngĩmwĩra hakinya haha thiaga atĩa akĩnja hau mũndũ aneaga Ngai nĩguo tondũ nĩ marwerwo ndũrĩ kĩene na nĩ marĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩmatwara nĩ ngera Ngai nĩguo kĩnehoyaga no ngoro nĩ ĩkinyaga mũico nĩguo ũkona nĩ maya ngereire Ngai Ngai nĩ maritũ nĩ maritũ mũno nĩguo no nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũingĩrĩra na nĩ akũndũĩrĩra nĩguo ũguo rĩu mwana ũcio ndathire na mbere na mathomo ndathire na mbere tondũ nĩ ma ndingĩahotire
wendi wako ari njikana ku ndimuthomithia ni ndoka guku ndire wira ndathomire kangige thukuru gethiri ndu wikaraga na ku kwani acha inde ndako ni ndaumire ti uguo o matura macio yani ndire ku ndaumire inde gwito ni ndakura ni moro moro na kuria mwana athikirwo ni moro Nyakinywa kundu gwitagwo Nyakinywa ndu wikaraga ku ni njikara Thubukia gutiri andu anyu na hanini ni hari na nikyo ona hindi uyo akandumanira ri ni hari sister yakwa ona ira ndirathiete kundu gwitagwo Mao ndiathiete gwetha nari mutumisha aranjita ndiathiete gwetha tu handu tu ona kono nyone tu kanyumba thame tundu riu nona ingikundi kuraihu matingioka kungoria na mu brother yako omirio moro omete moro imagine ukakonjira shuguta icio nyatu mundu akaicanganya ukaguturithia ngo ndari mwana noni agaciara maria agereria ni makagererio macio sister yakwa acio magereria ciana ciakwa othe mena ciana onao no mekugerera tone kuri Ngai urihanagiria ni ndiamoririe undu na ni mama raugire ndiri undu hana ndire kundu ingi matwara ndiuikaine tao no ni njuikaine matu-ini ndikiriga mbere ya maitho mao no mbere ya maitho ma Ngai ni anjui nikio tari arikia nani ndanenda kwiuraga no to Ngai ni amenyaga ndarikitie nani nikio tari ndakua so ni ndiumagiria ngera Ngai utari wareka ngue ngoya ndawa ciothe nyumba kahata ta ndawa 50 nganyua no ngokira ndi sawa ni tondu Ngai ni amenyaga ndari arikia nani ona ruo-ini ruru no ngumira niguo ona mahinyiririe to ni mahinyiririe kuigana tumenya no ngumira tu niguo mwana ucio ni aguthoma ndu tu wega wa Ngai ucio munini ni aguthoma ndu wega wa Ngai ndi murwaru depression oria tuikaraga nao ndi macokagiria ngatho tondu wona yanyita enyonagia guthie na kunegenda aingi kanyoni agire njikare ndumaine hoi ingi nginya ndiona ta imagine nginya kaya na honokia ikuo nyingi tamenya thiete uguo ngari igoka ihenya ndirona ngari na mundu akanjue mamu migoroka ngamuria nini ona ngari ndirona ngari ndiona nginya nduthi no tamenya thiaga uguo na barabara muraika turanangagira ndiri ndona uru Okay. Ngai arokuninira ruo ruria ruothe wina ruo. Amen. Tondu Ngai no yo ngihota gukuninira ruo ru. Na kuhoera. Gutiri mundu ngihota gukuninira ruo. Tiga Ngai. Na muhunjia wahunjirie na akinyumiririe muno akinjira atiriri. Hindi ria Jesu akuire ri kana hindi ria Jesu ni kuragoragirwo. Ari na nyina etagwo Mariamu muthumia ucio ari na ruo no Ngai ndamutiganirie ni aninire ruo rwa Mariamu na akihota ku feel vacuum yo ya Jesu na muthumia ucio akigia thayo niguo undu nginya ndahotire kuri ndakiririre muno kana gucakaya muno uguo Ngai ekire undu ucio ri ona we arogwikira undu ucio niguo akuninire ruo tu tondu mwana ni ari ruo muno ruo runene na ruo rukiru na Ngai nikio ndakwira gutiri mundu ungihota gukuninira ruo o Ngai tuwe mwene ringi no ugie muthuri no ugie mwana ungi no ithenya ria mwana uria ri Ngai no ungihota kurifeel niguo Ngai arokuninira amen akuninira ruo tu please my sister na andu aria mekire uguo ri Nithi Ngai to aramona no aramona muoyo ri ona mwana ucio waku ri muoyo ndware waku niguo muoyo wale wa Ngai niguo na ungeruta mundu muoyo ri
Ngai no amenya ko ri gwika nawe Niguo. tondu no woya muoyo wa mundu. Niguo. Ungithoma rugano rwa Afiri na Kaini. Kaini ni oragire Afiri. Niguo. Ni undu wa wiru. No thakame ya Afiri. Yaturage riraga. Itiri-ini. Na Ngai ni areheire Tiguo. Niguo. Thakame ya mundu. Thakame ya mundu. Ona kungithia atia kana guthia atia. Ngai no akamireheria. Niguo. Thakame ya mundu ingiitika thi uguo. Mundu uria weka uguo. Kiu ni kirumi hau hau. Niguo. Na anyitagwo ni matuhuhu. Niguo. Uguo okoro fiu ni mundu woire ikinya riu. Agika giko kiu na to uria wekire uguo. Nginya aria mamenyire undu ucio. Na magekira. Na magekira. He mandiko mogaga atiriri. Ungikona mundu akienda gwika mundu uru ri wage kumwira ri no anyita taru nyone ukienda gwika mwanake uyu uru njage kumwira na ni ndona ni ngacokererwo ni thakame yake Niguo. no anyita ugu andu aria mamenyire giko kiure gia thi na mbere andu aria manyitanire othe nio macokererio ni thakame ya mwana ucio Niguo. na ona no ngwire atiriri ona ndukahuthire njira ya ni wega gwifuatirira maundu macio no ru ungimambia ha Ona ndire na bata wa kumambia. Ndure na handu ungimambia niguo no Ngai uria uturaga muoyo Ngai uria wi hitho-ini ni aramenya maundu macio mothe uria mathire na mbere Ni aramenya. Maithori macio warira haha na mari uririte ri Na kundurithia riu ngoro. taigirira tissue icio haha wahuthira tissue nyingi ona ndamaka nitiguo ta imagine maithori macio mothe tissue icio ihana ta mai nitiguo ti mai ciikio kurira warira maithori macio makurira thi Tingiurira thi. Ngai ndangitikira Ndagitikira. ni undu uri ingikuhoera Ngai Ngai igwe kiriro giaku Niguo ma. na undu uria Ngai angihota gugwikira no uria ngiona ni wega eke na andu acio ri ni eke nao Niguo ma. niguo Niguo. tondu tingihota kumwira uria kumeka Ndatigihota. tikumwira amorage no undu uria Ngai angihota gwika na andu acio ri Mani. aria mekire uguo ri fiu ri agikorwo nio mekire uguo ri eke nao Niguo. nawe undu uria Ngai angihota gugwikira niguo kuhoreria ngoro iyo yaku wigue ni wahorera Ngai arogwikira Amen. Ngai aroigua kiriro giaku Amen. Ngai arona maithori maku Amen. maithori macio warira na mari uririte ri marokinyira Ngai Amen. muthuri unjiraga atiriri ungirira Ngai ni igua maithori ni makinyagira Ngai direct maithori macio maku marokinyira Ngai Amen. orie mutumia uyu warira uguo niki Niguo ma. menyai uria arenda ni ahingirio uria arenda Niguo ma. ero mwana wake ni oragirwo na ndari ona justice Ngai uge muhei justice yake Niguo. niguo Niguo ma. akurihirie na no age kumeka uru no Ngai nake akuige handu mature maconokete Ma niguo. niguo Niguo. no ona ngiugaga Ngai no age gwika uru kuraga mundu ndukiaga gwikwo uru ndakwira uguo witikie kana urege Na guturithio ngoro tondu riu wi mundu ucio akigata tajima ugatete fea kuma haha ugathika kula mundu ri muru wathi kumuhe report teo ucio na ndikinyite hariwe ndu ndira ngwambaga kwaria ucio nekiri uguo kuraga mundu thakame ya mundu kari ya nyamu Ngai thakame ya mundu inui uria wekire uguo ndari hindi akahuruka na ndari hindi akona thayo Ma niguo. tondu mwana ucio nake ri aguturariraga ngarihirio ri nge nona brother uyu waku nake ri ni thi ndwanjira ndari ciana Ndari. na ni akurehera maundu ta macio na niwe munini gugukira Ni munini. riu cio na no njage kwaria ciake nyingi muno niriwaigua kirumi gia kurogota na njira riu ti kingi ni kiu Naji. aumie mucenera kuri umia okay gate Maji. ati ni oini na thigari ni kuriu Cia thubukia. na ni oini na andu a moshari Moshari. Tiro ndo atire. riu cio mangi guteithia naki Niguo ndarigagwo na ngwetagira moshari yake. Tende ona ndire undu hana. riu moshari brother ngi guteithia naki wigua wi mukigu ucio ni ti mundu mukigu kirimu Ndarigagwo moshari arangwetera niki. Ndio kana ona ata nguthi kumuria hore wa mwana.
nikiaje ni wine na ndamoca no na ruo agutugithirie ri tareke ngwire undu umwe no muthikiririe wega muno hana ni njugaga uguo nona undu wothe ogerageria mundu riria twi guku muhuro uyu wa riua no ukagererio niguo ruo ruothe maundu mothe wikaga nikio wiragwo atiri tenda wema nenda zako niguo ingigwika wega wega ucio unyumaga thutha ingigwika uru ucio unyumaga thutha uguo maundu macio agwikire ri nithio tutirio guku thi no turio guku thi no akagererio tondu that is ona hindio anjira uguo ndamuragia atiriri wa ng'ombe ke utangimutarama wega tondu ndikure ni kwina hindi ahuragira thimu akanja ni arararira akanjira atia bethi ona ndina magana mene ndamugayanagiria niguo ngamuteithia uti mundu uri wangaira ndina kuga kumuteithia niguo ndamutire ciugo cio makanuine gaku ndanagwikira nona ciugo icio ri ni aririhira na ni akamenya na tondu ndari na ciana ri Ngai ni akumuhe ciana akamenya ruo wageragirwo ria rukaga niguo gutiri muciari nginya tiga riu gukwirwo mwana waku angirwara tu na ti kurora kunene wone tuga gitahika kana wigue ni kahiuha ohanaga ta muguruki niguo nginya utuko uma gotengerete thibitari tacoka tanjira ati mundu ni aramenya uria gwathie na mbere na goka gwikia ciugo ta icio ndohorere oro uguo na ithe ndari guku anyway pole sana my sister Mungu akukumbuke ni ona kiringi kuhoera muno ni thayo tu Ngai ambia kuhe thayo na kuhonie ngoro yaku maundu macio mangiri akandiraga namo na kuthutha-ini niguo na akurathime amen akorwo ni mwana ucio waku utari na njira cia guthoma ri kugerera platform ino ri tondu ni ukire na weyaria ri Ngai arogutumira andu mangirugama nawe haha nigetha mwana ucio ahote guthie na mbere na no ni request na mundu hihi uraigua wina uhoti wa kuhota kwariria mutumio na mwana wake tondu ngumuhe chance ya kuheana namba yake ya thimu haha no mwaririe tu ni undu wa maundu macio aragerera ona mwana tocio wake hihi no mwaririe ona ugikorwo hihi wina handu ungimahe hega maikare tondu reke inde mwire undu umwe kwiragwo mbeca ni ihotaga gusolve maundu maingi muno na ringi no ukore mutumia uyo na angiona mbeca na one ciana ciake ni cikara wega one ciana ciake ni cirathoma na one ni arona gia kuria nena handu hega ha guikara ringi ona depression yo raigwa kiuge nayo ri ni gukorwo ya solve ni maundu macio tondu taru ugikorwo riu kiundu kiu agereirio ri ni kiundu kiritu ni woka nduri na mbere kana ni thutha dika ni uwi andu aria menja ya bururi riu ndenda ngurehe haha wega nguoni atiriri andu aria menja ya bururi ri andu aingi aria mokaga matari onaki ni magiaga depression ni uguo ndute imagine mutumia oka atari onaki na ni okora ni oragirwo mwana wake na mwana urio ungi akora ni onjio ureciria mundu ucio na ena kiundu kihana te thiini wa meciria make uguo nie no njuge atiriri ndeta Saimo ko tu no tuhote tu kwamba kumunyitirira ahote guthomithia mwana ucio wake acoke thukuru na akione handu hega ha guikara na ahote kurihira uyu thukuru na agie na handu anginyitirira maundu make no mamuhuthahuthire maundu macio mangiri tweterere Ngai tondu kwaria ma Ngai no agakurihiria amen ndakwira uguo amen na inyui andu aria mwekire uguo na nwi rihia ria kuragana ona ungihonoka ndakwira ona ungihonoka riu no ukaherithirio niguo kuruta muoyo ona ungihonoka tuike kasisi kana tuike u hiyo lazima utalipa makurehera rihia ria kuhuragana ndakwira ona ungithii wiko deliverance no kana uhonokere ku riu no ukarihira na dinauga na ndauga toria wekire giko kiu nginya remo mundu wa participate undu-ini ucio kana agikorwo ni amenya undu ucio no athi na mbere na agikira ngwire undu ungi nio meyumburaga nio uguo ria wekire uguo ri akeyumbura na kanua gake herugano ndaheirwo rwa mundu ni oragire brother yake ni wa mugunda na ni anyitirwo waikaranga kihana ta guruka ndungiroga mundu ukorwo wi nomo niguo ndu agikorwo ni aranywa njohi muno o muthenya umwe muriu no waugire da kama witu ndekire naigua ni yumbura uguo no nginya akeyumbura niguo ndugecirie ati undu ucio guikara hitho-ini na ndakeyumbura akwire ni agakwira nginya uria mwikire either akimenyaga kana atakumenya no anyita because that thing will torment her or him whoever did that niguo inyu andu aria mwekire giko kiu mugieterere
Ngai no agoka kurihiria Ngai ni agoka kurihiria undu ucio na ona acio makugereirie ruo ri okuherithia ciana ruo marweterere we waherithia ciana ciene tondu ndui na ciaku muciarite matumagira mwana ucio wakwa ri onake ni ari thina tondu aikaraga uguo nake akamaka tondu nake ni ahuragwo muno ni trauma afu ri ni gikuo kia mwana ri onake ari ho ni kumu affect riu aikaraga thaingi ukona ni aikara ndaragia ngukira Ngai ro maririkana Ngai riu na juga atiriri onake undu ucio ni wamugire afu riria uyu ahuragwo ri no arona niguo ajiraga ati mamniriria ani nitamani tukufe Ngai nundu ucio ri no amuhinyiririe muno ndaragia ndari gikeno ona ngimweka wega ndani ona undu wake ona ni noguo ni thino ya Ngai mandi gukweni mani ndio na kindu kiega urwe ko ndu ona kindu kiega onaga tu kai thitangithira ta rucio ni uri wana nyarirwo ma na image uranyarirwo ma ti andu anja ni andu akwanyu aria magikuiguira tha matikoragwo na tha niguo makoragwo mahana juga na ariko ni andu amuthu tondu ndingitindanira yo andu itu ni magwika uguo pacio kama mucio makurothie ati uthirute mwana kiria Ngai we muteteri wa andu aria matari kihoto na matari kiene ni uguo no gwiye ku ya kuririkane na kuhotanire na guciririre nikuo na gutemere njira amen na ona uguo marauga ati ni moikaine ri we uwaine ona thigari cia hau hanyu nikuo ni kuri hiyo ngukirite hau to riu we uwaine na thigari cia hanyu niguo riu kahinya gaku gatikirite hau no anyita uguo na kono gutigo horo wa kumenyeka ri no ucio ndagirwo gukorwo akiaria nima ndagirwo gukorwo akiaria tondu ucio moine nake na ithe hatiri haria hinya umaga niguo no hote gusamonu ona no hote kuhurwo transfer me brother akwa mwana agikuo mari kia na sister yakwa nikio anjira riu ngukwira atiriri tweterere Ngai niguo undu ucio ni njui ringi no hote kurumirirwo na wambiririe process no na warumirira ri ona mundu ria wekire undu ucio angioyo ohwo njera ri no waiganira ni akuriukiria mwana tweterere Ngai yake kwenda gwake niguo na andu ucio wahota kumavoid matimeherere Ngai wathani wachana nao ni maigiota tukumeherera thie tu ndikana maigue utoro-ini waku manikuhona tondu sister akwa aratumire mutumia ungi aramwira ni wona njoki ndimurete igua ati thiku ici athinite kiu nikio ndirakena muno twararogota scrap ndoria mutumia atiriri kiu nikio gikeno giake ni thinike na ndimuhoya gia kuria ona kone scrap te icio ndirarogota mutumia akenja sister akwa aria huru kimura ndio neke mendaga mutori-ini wakwa ikiotha tu kumeherera ndikana maigue mutori-ini wakwa uima no hone Ngai ni agugutemera njira my sister niguo na ona we wihoyagire ndihoyagira muno ugetigithukania na riri na roho muru wa ruo na wa gugucokia na thutha niguo na wa gukurehera ruo na minyamaro niguo maya ma Ngai yake ni njue Ngai nyagwikira wega niguo Ngai nyagutemaga wega platform ino ngodo heane namba yaku haha na maritwa maku ma gibande nigetha mundu uri ukuhota kwaria nawe mundu uri ukuhota le gugu support ago support na ringi andu aria hihi mugikiona rwano ruru tondu na andu acio anyu no makione mambiririe kwaria wanari tigana nao just ignore them no ni ndauga atiriri ndahena rugano ruru ati Jesu uyu wi iguru niguo no muge mundu agika maundu kana akiaria ati Ngai ni muira niguo ni ndikwenda kumenya uria mekuga no ndauga ndeto icio ati Ngai wi matu-ini ni ndeto icio ndaria ati ni cia manyu ni muoyo no ko ni mwe kwirorera ni mwe maundu maria mwikite ciana ciakwa ni mwe mbeciria ciakwa mwana oya na mwisho mukandumanira niguo ati thirute mwana wakwa mugunda wanyu mwe maria munjikite na ndiwe mwana gitumia kweniki niguo magiona ni heshugo ngumera mwetire matua ma mwathani amen tondu Ngai ni anake ni ari matua make niguo
Ngai arokuririkana itiguo niguo heana namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 07 29 98 97 63. Chokera. Namba yako ya thimu ni 07 29 80 97 63. Malito witagwo atia? Itagwo Eunice Kariuki. Eunice Njoki Kariuki. Eunice Njoki Kariuki. Yeah. Thank you muno Eunice. Tukurekeria hau. Amen. Na twihoke Ngai. Niguo. Na tukurekeria hau. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwerorera mwitikire tu support na kunyitirira mũirĩtu uyu na njĩra ĩrĩa mũngĩkĩhota na inyuĩ andũ ao arĩa magũkĩona nĩ no makĩone rĩu magĩciria atĩ rĩu atĩ wĩ mũnyonge mũno ai ndũkamakiona ndũgetigĩre itiguo rĩu ona mangĩũka na njĩra ingĩ rĩ Ngai no atũteithie na ithuĩ tuone njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa cia kũhota gwĩtetera itiguo ĩni na ũngĩkorwo wĩna handũ hihi no ũngĩhost mũtumia kana no ũhote kũmũrĩhĩra kanyũmba ume na kũu rĩ just call her through that number no mũsupport ni marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na Ngai wa muoyo mũrathime mũno na inyuĩ mwĩkanaga ũru mumenye no mũgekwo ũru ĩkaga wega mũndũ gwĩka wega ndarĩhagio ndũrĩhagio no korwo ndũkũhota gwĩka ũndũ rĩ tigana naguo no rĩu ũru ũyũ wa gũthiĩ to an extent that nĩ ũrenda gũturithia mũndũ kũmũturithia nĩ waki na no mangũrereherera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kai mũtaiguaga maandĩko nĩ mũgũga ngakinyĩria ciana ciao waganu wa maithe rũciaro rwa gatatũ na rwa kana ũguo rĩ ti waganu kana maũndũ ta mangĩ macio nĩmo mathiaga na mbere na ũcio nĩ ũndũ ũcio wekĩkire thĩinĩ wa ũrĩa wekire ũndũ ũcio nĩ ũndũ gũtambio into up to 4th generation mũtũre mũrĩhaga nĩ ũndũ wa mehia macio nona ũrigagwo atĩrĩrĩ ciana cigeragĩra mathĩna marigagwo karĩkĩtwo ekire nĩ mamu wanyu woraganire nĩ baba wanyu woraganire wĩrehera maũndũ ta macio make no nyita ũndũ ũngĩ ndĩmere atĩrĩrĩ kumbũra nĩ kwega tarĩu no nathioka kumbũrĩre na kũherere nĩ Ngai no ahorohie mehia macio ĩtigo mũndũ wothe waneka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru na nĩ wiguaga biũ ndanaturithia mũndũ njĩra njega mũno ya Ngai gũkũhoroheria mehia macio thiũrĩre mũndũ ũcio mwĩre ng'ania witũ nĩ niĩ ndarĩire mbeca ciaku na ndakũhoya tu ũndekere ũngĩmũrekera ũngĩmũrekera Ngai onake rĩ nĩamũrekera ĩtiguo ĩni rĩu nakorwo nĩ hagoka ihera rĩ rĩtigoka rĩrĩ ritũ ĩtiguo rĩu wao nĩ meke ũru nĩcoka makenderia gũturithia tigana nao Ngai no agũkũrĩhĩria my sister ĩtiguo God bless you so much na nĩtũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa mũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Mara nĩ handũ hanini mũno handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua ati thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kuinvest na mwena ũcio no invest ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno no ũcokie mbeca ciaku ũngĩenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucia haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire gũkũ ngĩũka nĩ ndona fengi ta KCB Equity Bank nĩ ndona Cooperative nĩ ndona mafengi maingĩ mũno
okorwo ni ma petrol station maihũire gũkũ na wahũta mamĩkawa marĩa megũkũ nĩ maingĩ nĩ ndĩrona KFC nĩ ndĩrona chicken ni cirio gũkũ wenda kũnyua kahũa at cafe ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket megũkũ nĩ ndona Naivas Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranĩrie nawe ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria plot ici ciĩna ready title deed ũguo wagũra ni ready transfer wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau mwĩ karibu sana hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 333313 karibuni sana ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa plot ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera Broti ci handũ hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũceto family yaku aikoni wendaga gwaka handũ ta mũciĩ handũ hega handũ ũngĩceto family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi mirioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa gĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mabegi gũtirĩ begi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mikawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mikawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuona nyũmba icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313 0724 333313 nigetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩceto family yaku Gĩtengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana